Rita rĩa mbere kuma President Uhuru Kenyatta atonya thingira-ini wa iregi itena-ini rĩake rĩrĩ ũtongoria wake nĩetĩtie gĩathĩ na mbunge mwaũ wa Jubilee kũmaiguithia bata wao wa kũnyita mbaru riendekithia rĩake rĩa kũgathĩkĩra beturu igoti rĩa gicunji kĩa inyanya harĩ igana handũ ha gicunji kĩa 16 harĩ igana, mũcemanio ũrĩa ũtanekinyio nĩ makĩria ma njumbe 100. Sikuhudhuria hiyo mkutano leo wa State House kwa sababu sikutaka niende niambiwe vile mimi najua watu wa Kenya wanaumia, watu wetu wanaumia. Ajumbe acio marerikana atĩ nĩmetĩkanĩirie gũkanyita mbaru meendekithia mothe ma President Uhuru Kenyatta, ona gũtuĩka aingĩ ao maroiga atĩ ti na ngoro ĩmwe. Magĩtindĩkwo nĩ andũ arĩa mamathurire mateanĩrie igoti rĩrĩ, ajumbe aya mena ithabu rĩritũ rĩa kũiganania wendi wa arĩa mamathurire na wa mũtongoria wao. Mũcemanio-inĩ wa ngwatanĩro ya NASA, Raila Odinga nĩahotete kũhiũria mũcarica na gũtigĩrĩra atĩ mwena wake ndũnagũithia mwĩhoko wa President Uhuru Kenyatta. NASA ĩranĩire gũkarũgama na President ona gũtuĩka nĩ mũgathĩkĩire mawatho na mĩtaratara. We offer support for the VAT for a period of 1 year. 7. NASA is making certain key proposals. If the government makes a genuine effort to implement those proposals, we will agree to sit down and negotiate the extension of VAT for another year if that will still be necessary. Now the president is at some predicament. Why? Because we are discussing revenue-raising measures late in the day when already the budget is approved. Therefore, hence, we have given the government that space of 1 year as they carry out some reforms, within which time we hope things will be done properly. Mwaho wa NASA no ũrenda thirikari ĩrũmie mĩkanda ya kũrĩa mbeca cia mũingĩ ciũragĩra na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka, ĩnine honge cia thirikari iria citarĩ cia bata, ĩrũgamie mĩtugo ya gũkomba-komba, mĩbango ya gũthondekera andũ mawĩra ĩgathĩkwo orĩo, mbara ya kũhũrana na ungumania nyitithia ũrugarĩ ona makĩria, na mũbango wa gũcokia ũtonga wa bũrũri ũrĩa wahamĩtwo wambĩrĩrie. KRA and KEBS officers are being reported daily as some of the most corrupt public servants. It is time to carry out a radical surgery at KRA and KEBS. It is also time to engage Kenyans into conversation about the reform of the tax system. Rĩrĩ ajumbe a mwaho wa NASA meriire President Uhuru Kenyatta atĩ makanyita mbaru meendekithia make igana kwa igana, a mwaho wa Jubilee kũratuĩka atĩ mena mĩrũgamo ĩtiganĩte, noguo nĩ kuga atĩ nginyagia kura ya mũico ĩikio netarwo mũthenya wa aramithi ndarĩ aroima rũgĩo-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.